Mundu nethera ciana nethera atumia atatu. Mamwendeire ki? Tiende turakiumira ndukiariria andu matikirahire thina muno. Niki giatuma mare thina? Maraiga micii ni togire. Na ng'aragu ati na ng'aragu mihuko gutire mbia. Ndeto cia maire igutura. Ni ati mwana wa kahi ni arorete nyamu itagwo muharuruko wa extinction. Na guthira kugo gukorwo gwekeria ungithiruka iguru guku na ndege ugucia erio na remote umenye micii ureraire na ni njugite oguo. Riu no ndimerire Ngai aturirikane mwana wa kahi. Mwana wa kahi. Taicio cia muru wa gwitwo Wanjohi wa Kigogoini na Rengi. That is a realistic sample of what the society is. Ginya kou matura. Riu ona mwaka ucio tutirarucire ta itana keta mugwanja na kwĩita. By the way kinya ndarwa. Kifeferi. Machinari. Na riu kwerekanaga ona marketing ria twathomaga. You have what we call representative sample. Yes. Tiga gwika yothe kwa anini. Ucoke make projection. Yes. Prorate ethie na kuu. Riu nigukwira ndirakwira atumia aya meho mariria meriwo matikarigagwo rwa bico. Tondu acio no rwa bico agathie haria koya P3 ukahurwo Kenya. Riu hau niho kwamba twambiriirie rukungu. Na riria mathire kinya Beijing. Haya. Ni wega mwana wa kahi etikire ati Rodger ehurite miaka hakuhi zaidi ya kibawe Manisuru. Na kugira mori immediately watungumanio is not the answer. Tondu nduri nama ati kana uria guke ukorwo was no ria wi mbere. Haya. Probability akorwo murugo kiro ciuma mbere is always very high. Riu Wanjohi we hari uri ukire kita gitore witie mai wa gwicocora twande urie mbembe na githeri ukindeirie utige na ndogo. Don't rush because if you do you regret. Haya. Professional counseling yeroiga you repeat the story over and over and over again nigetha gikume ngoro. Over irurio mureka how you may think is a show but you telling you are helping so many souls. Silent masses. Ando makearia. Aria riu maraigua riu ndeto eno. Ndenda gukwira Mami Muthoni. Hasa boy child. Neige muno megutaithika. Ala. Tondu kwenda gokamenya you are not alone. Yes. Ungimenya rukungu na murimu uria wikuo wa uria waninaga ciana cia ngenge twe wiki. Ni ukwiyumiriria. Atumia tondu no inyu muraheo ciana cia tuiretu na tuhi. Ungeigua ati aka boy child kau gaku kambiriria gutecwo githemba kia Wanjohi. Tondu mucio araciara ucio araciara kairetu no araciara kai. Wikire iratu-ini tia kuona uria Wanjohi na acio angi Karuja. Ona kau gaku ke mwihirito gakihurirwo kiria gakihurirwo te gambo iyo yaringeirwo bara. Ta endire ni wakwa hurirwo bara na boro 3,000. Ungeigua atia? The moment you put that into perspective, you will now start to reason. Ono goni okumia kiria, goni nyeni urane, nyeni ticio answer. Ari ne mehereire mwena wa nyeni. Nyeni is not the issue. Yes. Nyeni ni horo wa go take over the system. Yes. Ukorori uraikarira boy tagite gia kiria gia Somerset. Uraikarira boy child tagite gia Somerset takagamba. Na ke boy child todo ndio ile uniakerwo guoya no aringire mundu takiguoya kiguoya kiriga mundu akue mbere. Yeah. Tondu akorererwo ni gwika ati we are saying in a nutshell the family unit is in big jeopardy. Yes. Na rukungu ruguthio spillover itagwo spillover effect.
kinya kanitha-ini ndagwa rakata matwaranite kanitha-ini guthaithana yo badangĩigua maya rĩu moimĩte mwĩhĩrĩto nĩguo ũciaraga itũra nĩguo ũciaraga kanitha nĩguo ũciaraga bũrũri. The moment the family unity is scattered yatũrĩkana gwĩkĩrĩka kĩraka nĩ kũimana. Tũgũthika mbeũ ya kahĩĩ yothe na itumbĩ rĩa kĩrĩa rĩtitũrĩkanagia rĩa mũtumia rĩriki kana ũrĩa boy. Yes. You have to have the two male and female couplings. Yes. Nigetha to perpetuate rũciaro. Mũciĩ wothe ũtarĩ na gacaũ nĩ gũgũka ũrahuka. Na nĩ ihingo ikũhingwo. Take that to the bank. Yes. Rĩu we mwana wa kahĩĩ ũkomeirwo ta kĩrĩa ũrathigithwo. Wĩhe hinya na ũthiĩ harĩa ũrore ũrĩtane na igũrũ ũguo mami wanyu na baba wanyu nĩ makuire ũthiĩ kawĩra-inĩ kao. Ũhande ihũa no mehere harĩa mũrĩ na ithe wa Ibrahimu na Jacobu. Makũririkane tondũ arĩa aingĩ mareyũraga tondũ nĩ aingĩ. Yeah. And I think you people ona mwĩna taũni no mũramenya ũguo. Tũramenya ta Karaũhe card boy ĩikirie ngari na yacina. Kabutĩni haha na akuaga gaceista. Ĩnona mũndũ ũratinda na gaceista gũkua andũ atano kĩrĩa one kĩng'otore. Yeah. Rũkũngũ rĩu no ũtegũtua cira rĩ tondũ rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrerutagĩra ndagĩrĩ atĩ nĩ njohi rĩ. Wona ũrĩigio ngũkũ. Yeah. Wona nake acokire ona maica ma thĩ ĩno nĩ magatonya matatũ-inĩ na ya mundi. Rĩu haha nĩ kabutĩni nĩ handũ kuma macina rĩti harĩa 10 minutes ũkwenda kũnjĩra nĩ igana rĩu arĩa tũrakĩmenya arĩa makometwe mwĩhĩrĩto matararia arĩa mahetwo ndakĩrĩa sleeping pill magakira we magathiĩ ta kũgũrũ kwa ngari gũkĩhuũka. Acio nĩ waingĩ mahuhũrĩtwo tũkũhuhũrwo. So for me I think I've always said boy child athira nĩ twathira. Right. Thina wakwa nĩ grandchildren na ciana ici nyinyi. No ũngĩtungumanio nĩ thaca ũhĩtũkĩte ngoroba ya gatano ya gatandatũ. Wathira. Rĩu wĩ better off. Rĩu Wanjohi wa kĩrogo rĩu mũrathiĩte na helicopter. Ũcio nĩ mũndũ mũnini. Mwana mũndũ ũcio ti mwĩthĩ biũ. Koguo we ũtungurumanĩtio na mĩaka yaku nĩ better off. So much niyo na ngũkĩrĩa na hũre kĩrĩa riamu ngathiĩ ngahũra riamu. Kairu kogwa atari agathemba acio taru agĩtungumanĩrio hau kangĩ acoka gũkĩra ruo totia rwa gĩtuba. And God forbid. Amen. God forbid. Mũndũ wothe ya DJ Diburu na arĩa angĩ rika rĩrĩ ya gathaia njamba icio rĩu rĩrĩa cikomeire ngũkũ ĩkomeire ndĩnoraga tondũ rugarĩ wothe ũthiaga gwĩtwo cui na matumbĩ. Yeah. Rĩu boni wa ndũte na kĩrĩa mambĩrĩria rĩu na nĩ hĩndĩ maroire morire macoke mambĩrĩrie kũrũgarũgio ta gĩtheri kĩa Noeli. Those guys are going now to kĩrĩa matingĩ machua. Tareke tũkũhũrĩre rũnja tondũ we wĩna ũhoro mwega wa gũtũhe. Thengiũ mũno. Rĩu nona rũnja senior councillor rĩu nĩ tũkambĩanĩria nake rũciũ na njei.